Ndeto cia kĩeha iria irakĩenderea gũkorwo gũkũ nenda-inĩ nĩ atĩ Akenya nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa mũthaki wa mĩthako ya ngerekano Charles Odunda ũrĩa ũrahurũkire hwaĩ-inĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 38. Charles egwatĩire ngumo nene rĩrĩa arathakaga gĩbindi kĩa Makutano Junction na No Zone. Thutha ũcio nĩ akoretwo agĩthaka ibindi ingĩ itiganĩte. Charles aroruhurũka ũhoro. Akenya nĩ makorirwo magĩthiĩ mwena wa comment section kũrĩa Facebook na makorwo makĩendithĩria family maũndũ mega, maũndũ ma kũmahe hinya ndagĩka-inĩ ĩno mena kĩeha. Ena Shalon Zamila JM akauga No Zone or rest well Chalo. Ena Chantel Wajiro akauga I remember Makutano Junction, may his soul rest in peace. Ena Ali Downson akauga rest in peace. Ena Monica Rewesinki akauga let his soul rest in peace. Ena Ngedo Mutai akauga Makutano Junction was the best, rest well Charles. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, gakorwo ngĩkũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.